What is going on in Eldoret is a barrier, and I think we shouldn't create politics around it. We should bury the unfortunate victims of post-election violence in peace. Githurano kia mwaka wa 1992 nikio kia hingũrĩire Kenya chapter ya Gahiha o hingo ya ithurano. Hingo ya Mount Kenya yahukanĩte gatagatĩ ka Mwai Kibaki na Kenneth Matiba. Bara ici ciatumũkire molo na ũrenguruo ni Gikuyu gĩkĩhũrwo. Moi agĩtigĩra gũtorio nĩ mwaki wa ciama nyingĩ hĩndĩ ĩyo. Irema cia ngero iria Gikuyu kĩagĩrirwo hingo ĩno itũraga cienjeire meciria-inĩ ma bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mũbango warĩ ũmwe, gũtuthũra ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ nĩguo kũrehe gĩthagathago gĩa kũgiria Mũgĩkũyũ aikie kura. Hingo ya ngahĩha ici makĩria ma Agĩkũyũ 1,500 nĩ gũtuĩkaga nĩ moragirwo, na angĩ 250 makĩingatwo kwao mĩciĩ. No thengia na thakame ĩno, bara ici itigana gũkinya mũthia. Ngosi na rukomo kimenya tene muri gwa kĩrotigwa uwe mweri wa itũ nginya gethari gĩaingĩrĩrio nja akarĩa nĩ ititora ya umonda mogae woindaigua gũkwao kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ. Mwaka wa 2002 no rĩo Mũgĩkũyũ nĩ thayũ thutha wa President Uhuru Kenyatta hingo ĩyo akĩng'ethanĩra na Mwai Kibaki gwĩtĩkĩra kũhotwo ona kura itarĩkĩtie gũtarwo. No thayũ ũyũ mwerũ ndwaturũkirie gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Bara ĩrĩa yatuthũkire ĩkĩiga bũrũri ũyũ kabirũ-inĩ ga thĩ thutha wa njũragano cia ũndũrĩrĩ iria ciarũmĩrĩire. Kĩhĩtahĩtano kĩnene kĩarĩ gatagatĩ ga President Mwai Kibaki na Raila Odinga. Hĩndĩ ĩyo Raila Odinga arĩ na ndundu yetagwo Pentagon ĩrĩa yarĩ na atongoria kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. No ũndũ ũrĩa ũrigithagia andũ nĩ atĩ gũtirĩ Mũgĩkũyũ woragĩirwo Gĩthumo thegi ya gũkorwo arĩ kuo kwarĩ itumĩro rĩa Raila Odinga. Gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza bara ĩrĩa yatuthũranirwo yarĩ ya aikari na borithi. Rift Valley kworagirwo makĩria ma andũ 1,000, makiri mangĩ magĩtigwo makĩhonia nguraro na arĩa angĩ makĩũrĩra kambĩ-inĩ cia ithamĩrio thutha wa mĩciĩ yao kũmundio mwaki. Gatũrũ karuo kohoro ũyũ karĩ atumia, ciana, andũ akũrũ na mena mawathe gũcinĩrwo kanitha-inĩ. Ndũkũbatara kwĩrwo nũ wacũgĩire bara ici angĩkorwo nĩ ũĩ William Samoei Arap Ruto niwe watongoragia Rift Valley. We go around and say, we want Kenyans to resettle. Kenyans, everybody has a right to live everywhere and own property anywhere. Really, people are bound to fight. No tani tucore mbica ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ona gũtuĩka Raila Odinga ndanĩrĩire gũkagwo kĩharo wa maitho tu wa rũthiomi, gĩkĩ kĩhĩtahĩtano gĩgakorwo na mbarathi igĩrĩ, Raila Odinga na Deputy President William Ruto. Gĩtũmi gĩa President Uhuru Kenyatta kũgeithania ngeithi cia thayũ na Raila Odinga mwaka wa 2018 kĩaumanire na njatũkano ĩrĩa yatũranĩtie bũrũri ũyũ maita merĩ. Arũmĩrĩri Raila Odinga magĩtetia maumĩrĩro ma gĩthurano. Ngahĩha ikĩiga wonjoria wa bũrũri hatĩka-inĩ. Arũmĩrĩri Raila Odinga makĩhĩta gũthiĩ na mbere na gũthararia bũrũri nginya Raila Odinga atambũrwo ta mũhotani. Ngahĩha ta ici no cio ciacũngĩrĩirie kũmbwo gwa thirikari ya nuthu mũgate mwaka-inĩ wa 2008. Na njĩra nguhĩ, history ya Kenya ĩratuonia tiga President Uhuru Kenyatta wetĩkĩrire kũhotwo mwaka wa 2002, aya angĩ ona hĩndĩ ya Moi matũraga maugaga gĩthurano nĩ kũiywo kĩaiywo. Ũteti wa ũkabira Kenya ũhana kĩronda kĩa ndĩra kĩrĩa gĩtahonagwo, na gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩatũmire BBI ĩthugundwo nĩgetha amwe makaga kuona no amwe ao maragayana makarĩa rĩrĩa arĩa angĩ marauma na mũcingo. BBI ĩngĩaga kũhĩtũka, maũndũ marĩa mahanĩkaga hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene no magecokera rĩngĩ. Tahũra mbica Raila Odinga ahotete na gĩcunjĩ kĩa 51 ya kura harĩ igana, nake William Ruto akagĩa gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana. Deputy President agĩina o rwĩmbo rwa kũiywo na Gikuyu nĩ moyo ũrĩa mangĩrũtũnga. Arĩa moĩ Deputy President wega
nĩ moĩ nĩ mũcũgĩri wa ngũĩ woma, na arĩa mamũrigicĩirie ta Sudi matingĩre marĩgu ma kũmundia bũrũri kĩbiriti ũhie meroreire. Nĩ ũgwĩciria bũrũri no wathĩke Ruto arĩ nja ya thirikari arĩ na mbunge yake thĩinĩ wa mbunge. Rĩendekithia rĩa bata mũno thĩinĩ wa BBI nĩ gũcokia wabici ya mũtongoria wa opposition mbunge nĩguo onake akanyitaga itemi waki-inĩ wa bũrũri handũ ha kũmundagia bũrũri arĩ nja. Oho nĩ rĩendekithĩtie kũgĩa na wabici ya prime minister na anini ake erĩ nĩgetha ona ndũrĩrĩ iria ingĩ ikeigua ona cio irĩ thirikari-inĩ. Arĩa marigicĩirie Ruto nĩo mareganĩte na BBI tondũ ũngĩmoria mangĩenda president wĩna hinya mũingĩ, mbeca nyingĩ matũra-inĩ nĩ ũndũ ũtaramakenia, ũndũ ũmwe na kwararamia harĩ igũrũ nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra Akenya aingĩ nĩ meigua thĩinĩ wa wathani. Deputy President angĩenda gũtongoria arĩ na mahinya ma mbeca na icoka nĩgetha atuĩke kũigĩterwo. Mũgĩkũyũ wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria gũtarĩ na BBI rĩ gũgaikara atĩa thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Nake Gikuyu akiuga ciĩrigithagia turi ikĩmenyaga no ireturwo. Kaĩ mũndũ magakĩrĩ maine ngathaitha maene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba itwĩke ya meiyana no kaĩthaka mbere ya maitiro mũiye tarĩ ruona yarĩ ya gũitagĩrĩria ĩrĩ ya thitũkana